wire kwina offer ya mucere uyu wa Jamii Pishori Rice 5 kg reu iroima bia cigana Alex Jamii Pishori Rice very fast. All right, na oho nyambe guririkani ati mucere uria turaria ni uyu niguo mucere uria turaria wa Jamii Pishori Rice na wake wona uria ukiri muthaka na ni mucere uria ukoragwo warugo urekanagia kamwe na uyu ukoragwo we muthure ndugutinda ukiria mahiga na uyu wenda gukaranga wenda kuruga pilau wenda gutherukia uyu nduri ndu uregete na gutiri kindu tangirianiria naguo no urianirie na matumbi no urianirie na gitoero kia nyama kia waru no urianirie na spinach no urianirie ginya na caina no urianirie na thayo kurianirie na thayo ni kugo urianirie mukafu uyu ko we chonjo. All right, ugo nugo geikaira na kiuria kiria ngokurite ni kiuria kihuthu muno mucere wa Jamii Pishori Rice ri uyu ni wakorehwo kuma na njai kana ni wa guku is it locally manufactured? All right, haya ugo nugo kuhana muthuri wa njira witagwa ta wi mwega nyambe ngugeithia ohoro waku Francis Kamau Njau microphone yaku kuraihu muno na reu chandoko tangi muteithia umithondekere oro wega Francis Kamau Njau thitiguo Francis Kamau Njau kuma kuria kundu gugwitwo ni thufiri ona ni thondekera no reu good thufiri kundu gwitagwo Laikipia County, Laikipia West sub county, Kirima sub county. All right. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ thufiri fara ya guthie thufiri ni yekerirwo rami fara ya guthie thufiri kuma Nyahururu yothe irami rakwira rugendo ruru rwari ndari ohoro wigie riri kindu 99 2000 irekerirwo hindi ya Uhuru wa Kenyatta president fara yo ni yari njuru riu ni thaka muno riu na migunda ikigia goro riu na kuma Nyahururu ginya thufiri ni matha muri habia cigana kuma Nyahururu guthie thufiri turi ha ciringi 250 turu kona rugendo ruru na tene mwari haga bia cigana tene ona gutuika maica matiakire iguru ria riu makiriri twarihaga kuma 200 na no ame 200 mari iguru muno hindi mari iguru muno bia nyingi karibu sana guku kwa Kameme kayo ka muingi woka gwetha u ndoka gwetha Joseph Gicingiri Njau Joseph Gicingiri Njau oyo no wakura orire mweri 26 wa mugwanja 1998 guciarwo aciaritwo 1958 mwenake no mukuru niwe mukuru niwe wari Ligithathi riu ri Gicingiri ni orire ku orire ku thufiri kwari muthenya wa Sunday ni athia kanitha riu makanitha ri ni athiaga ringi angiakorire handu hena sherehe ri ni ambaga guikaranga hau tondu undu wa mbere ari special person ni ndanyita ndaragia no ni iguaga riu na ndakiwe kwandika ati undu angihotaga gukiuga ati agitagwo ng'ania kana hiri ngirito ria kiuria angikihota kuga urietagwo riu athire kanitha ota mutugo uria githiaga thufiri twathoma kanitha wa Spirit Catholic Church athie kuo auma kanitha ri ni aumaga ringi agagithia agithiururukanga na kuguo kaingi acokaga mucio tuko riu muthenya ucio ndacokire riu agucoka ri tukirigwo riu ni kwangikorwo agithiite otho ringi ni agithiaga angiakorirwo hihi ringi he handu athia akorwo hena macakaya agathia agikara kuu thiku cigana ona kana muthenya umwe agicoka mucii riu hindi iyo ndagicokire na mucii ginya umuthi uyu ndari acoka na riu undu wa mbere ni ati twaturaga ni aturaga ari mundu mwega mundu mukeni ni ari mukeni muno na ngiathire gutiri mundu hindi ciothe athiaga akigeithagia andu na moko uguo na ari mundu wa mwanya tondu no igwa ko ni kuruta wira ari muruti wira muno na riu aciari ni hari utigarite mami eho mamu wanyu eho mami eho wow that is very good no one 19 cigana
mami no 1933 1933 na ari ho wega dai na u ho sawa na ni etwaraga na maguru make na taru ni aratuigua ni aratuigua to ndi mwirire ndiroka guku akiri wega no riu ni kurarorarire urarireire kana ndirokite macira mathure guku Resurrection Garden riu ndirona handu ha kuinuka ri ate macira mathure ndugu nikugata retreat o retreat ni macira mathure na gikuyu he ndamenya umuthi all right riu ri etagwo nyina wao etagwo nyina wa Gicingiri nyina wa Gicingiri ni ndakugeithia we haria Thubiri handu etagwo atia itura ria Daragwiti ni mundu ranjira ati ndige kuga Thubiri etagwo ni Njoroge Turukadero Njoroge ithui agikuyu no nginya tukarita uria tukwenda Thubiri na tugaikara tuiganeire riu ri mundu ogwitwo Joseph Gicingiri niwe turetha mbica ni gukite nayo ni ngukite nayo ni ukuneanite haria nguneanite haria atiri thina cege tuharurukirie mbica ya mundu gwitwo Joseph Gicingiri na riu mamu wao ekuria gicagi haria Thubiri ni ararorera na riu agitumire mwanake uyu wake ndigimwita mwanake wewe wa 1978 1978 riu ndikimwite mwanake uyu no ni mzee kijana na aukire agitumwo ni mamu wao tondu kori riu ndigithinjagwo kori keho niguo riu cege tuharurukirie mbica ndenda wiki oguo iyo umwite kamwe mbica harurukite ndenda umwite nao we ndirenda we wingire hau we uri urathikiria we kuuri thoko muthi ngurire thoko ni kuri kwanyu ni kuri thoko gatoko ni kuri thoko guku kwa Kameme ni kuri thoko etagwo Soko Murwa hura star 292 hash na ihinda ritari kuraihu ni gwamberia gutangatha andu aria maingirite makagura na magatuika successful TV eno thimo riko nduthi na kindu gegwite shopping voucher na oho ndenda chalo ni ukundehera uyu waima undehere acio a TV moke mathie na TV yao riu ri mundu gwitwo Francis ta your brother Joseph Gicingiri no korwo hi ringi haria uri ringi ni uranjigwa kana hi ringi andu aria muikaraga nao hi ringi ni maranjigwa no makorwo hi ringi matiwe witagwo Joseph Gicingiri no nie ni njui ati tondu kuigua ni waiguaga no unjigwe nie ni ingikuria tu ungikorwo hi ringi kuria uikaraga no ko hi ringi woirwo ni andu maikaraga nawe wega ni ingimoria tu na gitio no tukene muno tungicokerwo ni mwana witu to tuturaga na maithori mami aturaga hindi ciothe aikaraga akira ringi agagwita ni undu wa hi ringi gukorwo na ndari yani ni aturite na thina muingi muno na riu no ende muno ucoke na mucii nigetha mukenanire na tukenanire ona ithuĩ tondu ni tuturite tukwirireirie muno ucoke na mucii asanti na angikorwo he mundu wonete muthuri ta ucio ugwetwo Joseph Gicingiri Njau uria waimire kwa mucii 1998 na ni mundu wari mwirutiri wira please no rire hinda-ini mwena-ini wa kuria Thubiri please twaririe brother yake eguku riu ri brother ya Gicingiri ndenda ucoke na mucii ithuĩ wira ni twawanjiriria ene information twenda ni tugukuhurira na ithuĩ ria tugakwenda ni tondu wa report njega no tugakuhurira koguo riu ni njui mukuru ni arorera ni araigua na agie na thayo na Ngai amuige miaka mingi githĩ tiguo all right ndenda riu ucoke mwena ucio thank you muno eno ni tabarira ya njanjo na tuthiete oro wega acio me hau acio me kuirite TV githĩ ndumonire acio me brother ya Gicingiri ndukemere moke aya na all right thank you na ndirenda oro riu we ndirenda mundu wigie kiru gigwitwo andu acio akundu gugwitwo naguo andu mundu wa mucere ndenda kumuhurira thimu oro riu mundu person of mucere Edward Mukundi niwe wacokia kiuria kiu Edward
Edward Mukundi nĩ ũhoririe thimũ yaku. Aya, Edward wa Mucere. Nĩ yakĩingĩra. Edward wa Mukundi. Hello, good morning. Good morning to you, Edward wa Mukundi. How are you? Yeah, I'm very fine. Rĩu one man nyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ, kora thikĩrĩria Katheme. Ndauma Janyuma nĩ kũiguaga. Koguo no kũigua nĩ ndĩragwetha rĩu rĩ. Nĩ ũgũcoketia anja ya Mucere. Nĩ ngũcoketia anja ya Mucere wa Pishori. Ũkugĩte ũyũ wa Jamii Pishori Rais. Ũyũ rĩu nĩ waku ugire nĩ wa kũrehwo kana nĩ wa gũkorerio. Kenyan made and also packed. Kabisa. Rĩu we nĩ ũkwĩrwo supermarket ĩrĩa ũkũgĩra. Mucere waku. No gene mũno. Ũrĩa mũri ũikaraga kũ? Rĩu njikaraga Sagana ingĩreherwo maguna ya Sagana no njoe kuo no gene. Tarĩa mũri oro ũguo hau rĩu angũcia hau nĩho gũtũmwo. Nĩ rĩu no ũrathikĩrĩria njanjo Nĩ ndaigua njanjo. Thank you. Rĩu rĩ na ningĩ twĩ na andũ me haha ũguo nĩ muoyaine inyuĩ mũrĩega. Tawe microphone. Iyo rĩu yume rĩkũ tare nĩ wamĩoya no wĩ nayo nĩige hau ũguo wĩ mwega nĩ mwega mũno gwĩciria nĩ ĩno wĩtagwo Francis Gathero Francis Gathero we rĩ ndarega kwaria nĩkĩ horera nĩ ndanyita wĩtagwo Francis Gathero good Francis wĩ mwega ndĩ mwega mũno microphone yaku nĩ ndamenya nĩ ĩrĩkũ rĩu rĩ nĩ ndona mwena ũrũgamanĩte na arĩ aithe witũ erĩ mena hinya we marĩte nĩ muoyaine aya nĩo mandugagĩra nĩ tũaine nĩ tũaine nĩo mandugagĩra atĩa ndona nĩ mũhĩnji gwitũ ndĩrona nĩ mũhĩnji gwitũ nĩ tũaine nao rĩu aya rĩu nĩ harĩ we aya nĩ atumia akwa Kagore karoi. Nĩ atumia aku? Nĩ atumia akwa. Kĩandoga mĩona rĩ. Rĩu rĩ. Na na ũrutaga wĩra ũrĩkũ rĩu rĩ andũ rĩu tondũ gũtirĩ mũndũ mũhũtu haha. Ndutaga wĩra wa ndereba. Yake. Ngoragwo ndĩ ndereba wa rori kũrĩa Naikuru. Wow, rori mũthemba ũrĩkũ? Tiba ici cia mĩthanga na mahiga. Koguo mũndũ wothe ũkwenda mũthanga kana mahiga kana ũkoragĩrwo irima rĩrĩkũ rĩu ndĩrenda gũkũ advertise niĩ ngoragwo irima-inĩ rĩa mauga kwa mũthanga hau nĩho kĩwanja wiki moke morie Gathero kana master kaba master morie master rĩu no amenya rĩu wĩ mbere ndagũikia mbere kameme akĩrĩ kanyu kameme nĩ kega nĩ gaitũ rĩu aya rĩ nũ wahikĩtie mbere ũyũ nĩwe ndahikĩtie mbere ena twana tũigana ũyũ ena twana tũtatũ rĩu waikarire ihinda rĩigana atĩa nĩguo ũcoke ũhikie ũcio ũngĩ no kwaria twararirie tũkĩrana rĩu twethe mũteithia ũyũ rĩu nake agĩũka ena tũigana ena twĩrĩ athuri atumia master twambĩrĩrie mũtumia master tũkĩgeithanie mũrĩega ũhoro ũcio gweta nĩ wama ĩni wewe mũmiatu wake all right ũgĩcoka nĩ mwaiguanĩire na master twĩ sawa agĩre ĩni ũcio ũngĩ mũteithia mũikaraga hamwe aca o mũndũ gwake program rĩu ĩthiagwo atĩa Njuti nĩ gwĩbanga twĩbangaga when I grow up nĩma we wĩ master we nĩwe master atirĩ master rĩu ũyũ nĩwe master rĩu rĩ mũtumia ũyũ ũngĩ mũnini wa master reke ageithanio nake nĩ ona ageithania wĩtagwo Eunice wa master nĩkĩ nyita microphone ũguo we tũigana twana twĩrĩ na nĩ mũiguanĩte rĩu thiĩ gũkũ mũgathiĩ kũ gũthiaga atĩa master reke agwete master rĩu thiĩ gũkũ ũgathiĩ atĩa tũbanganaga okay rĩu Stacy tũhũrĩre mũndũ ũyũ akĩrĩ master wa biũ rĩu TV nĩ yanyu rĩu rĩ master tondũ we nĩwe master rĩ nĩ ũkũmenya kũrĩa rĩu gwĩka atĩ nĩ wĩbangĩte we ũkĩrĩ legend we biũ we nĩwe master nĩ gwĩtĩkĩra tũgeithanie mũciĩ nĩ tũkĩgeithania metereire atumia master ta nĩ moe kĩrĩa ta nĩ mateithie master ũgeithio mũndũ ũmwe master
niguo ndirerwo Sawa. Nĩngwenda kũgeithia tata witũ wa Ngũi na Ikuru. Emmanuel Ageithĩke konia mbaya mbarĩ ya Kagwĩma yothe. mũkũrũ kaya tarĩ ho Mũkũrũ witũ ndarĩ ho. Nĩahurũkire. Nĩnderetwo nĩ tata wa Ngũi. ndukamake rĩu rĩ kana mbaga kwa rĩu ũgacĩvu ndoka na Ikuru rĩ tondũ na he mũthuri ũngĩ mũrata wakwa ũrenda kwambĩrĩria project kũu rĩ tũka supply agwo nĩ master Nĩ sawa sawa. mũthiĩ wega Thank you. rĩu wahũrire star *292# na nĩngwenda kwĩra andũ metĩkĩre kũingĩra thoko-inĩ tondũ thoko nĩ soko murwa nĩ yama chonjo watiniro bia cigana ciringi 59. bas ĩyo TV na nĩ smart TV Thank you. tũkwaria Twakena. rĩu ndoka na Ikuru ndigĩetha master Nĩ sawa sawa, thank you. all right thank you so much Aya. aya rĩu we nawe ndĩrenda we ũhũre *292# na ũkorwo wĩ mũndũ wĩ chonjo mũthuri ũgwĩtwo wa Jema wa Olonana Rehab Center harĩa handũ hetagwo Gathanjĩ aranjĩra chonjo na no tũthiĩte oro wega andũ nĩ manjĩra ngeithie master atĩ rĩu we nĩwe master hatirĩ ũndũ ũngĩ ũcio nĩ master we ũcio nĩ master atena taro eno mwe atena nĩ arenda gũkua o ndarĩ no mwe ũcio rĩ we aya rĩu we nawe ndĩrenda atĩrĩrĩ we ũrathikĩrĩria we nĩwe master waku guo rĩ ndĩrenda ũhũre *292# ũingĩre thĩinĩ wa thoko rĩu twĩna TV twĩna thimũ twĩna mariko na twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi right guo Stacy no nĩ wetĩkĩtie ũcio nĩ master Mbaya. ũcio nĩ master all right aya rĩu we ndĩrenda wĩke ũguo ta ingĩra thoko hũra *292# rĩu twĩna TV thimũ riko nduthi indo nĩ nyingĩ mũno hũra *292# maũndũ maku maikare mecha Alex Jami Pishori akenete aya atĩ na nderwo thĩinĩ wa supermarket na okay sawa na nĩgũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ ofa ĩrĩa ĩrarĩ kuo ndũnandirikania Alex atĩ na hii economy huyo top shot nĩguo kũrerwo na nĩwona ũrĩa maigana na nĩ tũngĩamoria atĩrĩrĩ mũtu marugaga ũigana atĩa aya all right arũme nĩ marorwo namba cia master atĩ nĩ maroria namba cia master amahe thiri we okay a men's conference by the way master nĩ akaria nĩ ngũneana namba yake na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Kibe nĩ ũĩ Kibe okay nĩ ũrenda akaria men's conference all right thank you aya rĩu rĩ gwatuĩka rĩu onake nĩ ũmwe wa arĩa magakĩaria ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa soko murwa hũra *292# we ũcagũre kĩndũ Guy Stacy guest ũcio ũngĩ witũ ndagĩũke tondũ tũthiĩte mũno all right kamũiria mokĩte rĩ nĩ ngwenda mũndũ ũgwĩtwo Paris nyambe onake ndĩmũthitũre thaa ici Paris nyambe ndĩmũthitũre thaa ici aikare mũndũ wĩ chonjo Paris nĩ aingĩrĩte soko murwa hũra *292# acagũra smartphone Paris ndoya thimũ rĩa mbere Paris ndoya thimũ rĩa kerĩ Paris we mwega Ndĩ mwega mũno. wĩtagwo ũũ Njĩtagwo Faũrũ ya nyumĩte Paris good morning Morning. aya ũyũ nĩ Nyarĩ ũrakũhũrĩra thimũ ĩ wĩkũ Ndĩ Moro. wĩ Moro
Aya, rĩu rĩ nĩ ũkũhũrĩte star 292 hash. Rĩu ũgũcagũrĩte kĩ rĩa mũico gathimũ we karĩa wĩ nako nĩ ka mũthemba ũrĩkũ? Gatururu. Nĩ gatururu. Aya, ngũhe ndeto njega. We thigũkũ ũtarakĩrĩ na gatururu we. Nĩ wakena? Ndakena mũno. Rĩu mũthenya wa Saturday nĩ ũgũbangwo ũrĩa thimũ ya rĩu ũkaiyĩra thimũ yaku na nĩ ya 20,000. Ĩno nĩ mwaki. Nĩ sawa? Wĩ moro handũ hetagwo atĩa? Halo? Halo? Alo? Wĩ moro handũ hetagwo atĩa? Ndetaoni. Oh. Aya, ũngeithĩria andũ a Moro Town nĩguo? See you on Saturday. Rĩu ũcio rĩu gatururu gake nginya nĩ karamba gũte network. Rĩu ũcio no gũbanga tũgũbanga ndenda hũre star 292 hash. We ũkorwo wĩna thimũ kana TV kana nduthi kĩrĩa we ũkwenda hũra star 292 hash. Tuna mũthuri wĩ haha anjĩra etagwo Faũrũ. Faũrũ. No guo kũrĩandĩka Faũrũ. Faũrũ Kuria Igeria. Kuria Igeria. Yes. Haya, nĩ ndona mwena mwarĩ wa ithe witũ no harĩ we. Ũyũ nĩ my sister. We mwega? Ndĩ mwega. Sister ya Igeria i? Ndĩ sister wa Faũrũ. Igeria nĩ baba wanyu i? Rĩu rĩ? Nĩ ũranjigua? Ndĩrakũigua. Microphone kana nĩ ũigĩte thĩ mũno. Haya, we wĩtagwo ũ? Nĩ njĩtagwo Mary Wanjirũ Igeria. Rĩu rĩ we wa gũciarwo rĩ? Nĩ ndaciarirwo 2004. 2004? Yeah. Baba wanyu no amũkorire? Baba witũ nĩ ndamũkorire. Athire rĩ? Athire ndĩ 5 years. 5 years? Yeah. Nĩu koguo ndũngĩmũririkana wega? Kana ũmũririkanaga? Ndĩmũririkanaga. Nĩ memory ya mũndũ wa mĩaka 5 ĩ sawa. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, baba wanyu athire kũ? Baba witũ athire Nyĩrĩ. Handũ hetagwo Kĩawara. Kĩawara. Na no rĩu nĩ mwanathiĩ hau Kĩawara? Twanathiĩ nĩ twathiaga. No rĩu nĩ mwacokire mũkĩmwaga? Twathire nĩ twathiaga tũgĩcoka mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ tũkĩmwaga. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Rĩu rĩ ndeto icio nocio ndĩrerĩtwo nĩ Faũrũ wanyu atĩ nĩ mwendaga kuona baba wanyu. Kwao mũciĩ nĩ kũ? Kwao mũciĩ nĩ Kĩambogo. Kĩambogo. Kũu nĩ arĩa nĩ mũrĩ mwamwetha? Kũu nĩ tũrĩ twamwetha. Na mũkĩrwo ndarĩonekana? Cũcũ witũ nĩ atwĩrire ndarĩonekana. Rĩu mwĩciragia baba wanyu athire kũ mwana witũ? Baba witũ nĩwe tũrigagwo kũrĩa athire tondũ tũtimenyaga. Faũrũ? Yes. Ngwendaga kũigua horo kuma gwĩ kairĩtu kau. Wewe wa gũciarwo rĩ? Niĩ ndĩ wa gũciarwo 99. 1999? Yes. Okay. Ndakĩona. Nĩ ndona. Rĩu wĩ mũkũrũ biũ we? Ndĩ mũkũrũ. 99 rĩ? 99 tondũ njĩra Stacy akaona tarĩ wana rĩ. 99 Stacy ndakĩrĩ nĩ ndainĩte. Ukweli. Katopo kainagwo atĩrĩrĩ. Ngomara igame yametoma endereo raria na umara yacitwo maica maigũrũ wĩci no tunyani ciĩtwo gũtonga na ihenya tondũ ngoma ndarenda kaye wiki. Ndaine ndahũrĩtwo backup nĩ rĩrĩ Sarakei na Mĩrĩ Gĩthĩnji. No ndarĩ kamũndũ kanini ndiarĩ na nderu. Ni ukweli? Ni ukweli? Hebu uliza watu ni ukweli? Aya, rĩu rĩ ũrenda gwĩka atĩa? Kũrora Google? Aya, angalia. Rĩu rĩ na no wega rĩu baba wa Faũrũ ũgwĩtwo sorry. Mũthuri ũrĩa baba wanyu wanjĩra etagwo? Simon Igeria. Simon Igeria. Naam. Igeria. Haya, na oimĩte kũ? Oimĩte Kĩambogo. Kĩambogo? Yes. Kĩa Naikuru. Haya, na Igeria ũrĩa njũĩ rĩ rĩtwa rĩ ndanarĩigua rĩ nĩ mwĩho mũthuri ndĩkĩmwĩte mwanake no mũthuri twathomaga nake St Joseph etagwo Igeria.
na igeria nĩ haha handũ hetagwo karibaribi na magaithĩke mũno mbarĩ yothe ya igeria magaithĩke mũno rĩu nĩ ngũmoria no nginya ndĩmorie no nyende kũmenya no igeria ũyũ rĩ ndagĩkorwo nĩwe baba wanyu tondũ igeria rĩ igeria tũrĩ arika na ithi nae nĩndigi okay we nĩwe mũkũrũ nĩwe mũkũrũ aca ndĩ wa kana gwitũ igeria ndangĩakorirwo ahotete maũndũ ma mũthemba ta ũcio na Njoroge wa Morethi nake ageithĩke no area ĩyo ĩmwe rĩu rĩ o hau karibaribi ndenda warĩrie baba wanyu Simon Igeria tondũ rĩu tũtiũni atĩa tũtikwenda kũmũtuĩra mwarĩrie my father harĩa ũgĩkorwo rĩ nĩ niĩ mwana waku njĩtagwo Paul kũrĩa Igeria njũkĩte gũkũ gwa Kameme nĩgetha ngwethe njanjo ya mũtũrĩre nĩ tondũ nĩ tũragũbatara wĩta wa father na nĩ tũkwendete mũno na makĩria moguo cũcũ ũrĩa nĩ mamu wanyu nĩ andũmĩte na akanjĩra no yende gũkuona nĩ tondũ aranjĩrire gũtirĩ ũndũ ũtangĩarĩrĩka na no akene mũno ũngĩcoka mũciĩ kĩrĩa kĩamũrakaririe hatirĩ ũndũ ũtangĩarĩrĩka gũtirĩ ũndũ ũtangĩarĩrĩka nĩguo ciugo icio nĩcio ndĩrerirwo nĩ mamu wanyu ũrĩa nĩye cũcũ witũ neho na arĩ ho that's very nice rĩu rĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ tũkuona Igeria mbica yake nĩwe ĩrĩa mbica yake tarora harĩa thutha nĩwe kairĩtu kaigeria tarora hau thutha ũnjĩre kana nĩwe ũcio nĩwe ũcio ta makababa wanyu Ngai no akũmũrehe nĩtũgũkena mũno ta mwĩrĩ acoke mũciĩ baba witũ Simon Igeria nĩ ndĩ kairĩtu gaku ga gatandatũ no nyende mũno gũkuona na nĩtũkwendete mũno ũguo cũcũ witũ aratwĩrire onake nĩ arenda gũkuona tũragwĩta mũno ũke mũciĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩarĩrĩka ũguo tũrerirwo nĩ cũcũ thank you mamu wanyu eho my mother eho okay aya rĩu ndenda mume nĩ twambĩrĩria process thank you nĩ njũĩ Igeria no tũkũmuona nĩ harĩ mũndũ ũciarĩte Igeria Igeria nĩ aciarĩtwo Igeria nĩ iciare tondũ ona niĩ ndĩ nake wĩna Igeria already kairĩtu bado nĩ kageire na people aca no gakareka ka mbere ageko nĩ gatukĩ 204 204 nĩ hĩtĩkia na 21 aca reke ka mbere atĩ gebange aya ndenda mume mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo tũrĩkĩrĩrie na mũngeithĩrie atũnjĩrie umĩte kwe niĩ nyumĩte Thamburu na no nyende hoe chance ĩmwe tu kai no kwenda kuga atĩa ya kũgeithia my bishop omwe tu level Mũrĩmi ũrĩa ndungataga rungu rwake kũrĩa Thamburu na andũ a Thamburu na we pastor thank you son tagwo pastor Paul Kuria Igeria ndĩrenda mume rĩu aya rĩu hĩndĩ wengĩ rĩ tondũ nĩ njũĩ tũgakorwo na ihinda rĩega rĩ tũgakorwo ihinda rĩa rĩu tũkageithania wega tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo mũkĩira baba wanyu tũkĩmuona nĩ twĩtĩkĩtie Ngai bas rĩu we nawe ndenda we wĩyũmĩrĩrie na ndona andũ makĩnjĩtia namba ya master kagũthire atĩa andũ metirie namba ya master na he mũndũ etagwo rĩrĩ Margaret Macharia ekũrĩa US aranjĩra master nĩ master nĩguo andĩka atĩ wacha master aitwe master all right we ate Stacy woiga atĩ Charo nĩ araremwo nĩ ũmwe na master nerĩ nĩ ũmenyire andũ acio nĩ amũthuri ũcio manjĩrire nĩ a master ingĩrai etagwo master ndĩmũria atumia rĩ ũtarĩ ũrenda gũtigwo rĩ na nĩ ũru mũno tũngĩtigĩrio mwenja twahota gũthũkia mũciĩ we ũrathikĩrĩria ndĩrenda wambe wĩbange oro rĩu ndĩrenda wĩingĩre thĩinĩ wa Sokomurwa right now ndĩrenda ũhũre star 292 hash right now tondũ maũndũ nĩ mega ndĩrenda wĩyoere kĩndũ gĩgwĩtwo TV kana thimũ kana nduthi kana kĩndũ gĩgwĩtwo shopping voucher kana mariko marĩ o haha rĩu ndĩrenda we wĩbange na ihenya hũra star 292 hash na ici nĩ cia hĩndĩ wengĩ ti atĩ nĩkĩ ici nĩ cia hĩndĩ wengĩ rĩu koguo ici ciĩhotwo na TV makĩria 10 mariko hũra star 292 hash bei ya jioni tũkiumĩra rĩu nĩ gũbagia tũracibagia mũrĩega
Ohoro wanyu. Mwega biũ. Ni. One. Rĩu rĩ. He andũ akwa nĩ andũ akwa nĩ mĩtĩ mĩingĩ. Andũ a mĩtĩ mĩingĩ game. Andũ a mĩtĩ mĩingĩ game. Rĩu rĩ nĩ mĩtĩ kwarĩ na mĩingĩ. Gwĩciria nĩ kwarĩ mĩtĩ mĩingĩ. Ĩkĩrengwo nĩ andũ. Mĩrĩrĩ icio no mĩrĩrĩ icio ndĩkĩrĩ mahinda maingĩ. Gĩthaerio nĩ andũ. Haya. Rĩu rĩ na nĩ mwarĩ gũkũ. Twarĩ gũkũ. Mwana warĩ gũkũ nau. Nĩ niĩ na mũtumia wakwa. Aha. Tũgĩũka gũcaria mwanake ũrĩa wetagwo Jacob Muchemi. Jacob Muchemi. Ũrĩa ndakwĩraga orire mwena wa Eldoret. Na Jacob Muchemi harĩ we nũ? Nĩ mũrũ wa maitũ ũrĩa mũnyinyi. Ũrĩa mũnyinyi. Kĩhinganda kĩa maitũ. Na rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Gastacy ikara na thimũ ĩno. Na no message ndĩrona andũ makĩnjĩtia namba ya master. Na nĩ tũkenda kũmoria marĩa mũtuo igana atĩa. No na andũ acio icio nĩ mbo acio mangĩkuomokara marĩa atatũ ndũngĩ ũkũona gũtira need wozimeni kwa mũciĩ. No makũhũre marĩa atatũ thire. Rĩu rĩ twĩna mũthuri wĩ haha njĩra etagwo Samuel wa Ng'ondu. Wa Ng'ondu haha na mũtumia wake. Mrs. wa Ng'ondu. Ũhoro waku? Mwega biũ. Mwathani agocwo. Jesu nĩ mũrĩithi. Tũngĩũka. No nguoyaga ma. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu rĩ na twĩna mũthuri wĩ haha we mwega. Wĩtagwo we? Wĩtagwo Muchemi. Muchemi. Rĩu Muchemi rĩ ũtũire kũ? No, Elgeyo Marakwet. Elgeyo Marakwet. Elgeyo Marakwet. No, rĩu kũu ũikarĩte mĩaka igana? 25. 25 years. All right. Aya, rĩu mũthuri ũyũ nĩwe tũkoretwo tũgĩetha thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo na orĩte 33 years. No Elgeyo Marakwet aikarĩte mĩaka 25. Na wa Ng'ondu na family yao matirĩ makua ngoro na ithuĩ tabarĩra ya njanjo tũtirĩ twakua ngoro tũgĩetha mũthuri ũyũ. Na mũthuri ũyũ tũrenda kũrama kĩama tondũ twerire Ngai nĩ mũgũri igana ndamwĩrire atĩ Ngai nĩ agacoka arehe mwanake ũyũ wanyu. Rĩu mwanake ũyũ nĩ tũkĩmwĩte mwanake. Rĩu rĩ nĩ ũkĩrĩ na andũ mũndũ ũgwĩtwo mona nĩ warara makĩũra. Wahikĩtie mũgĩkũna kana wahikĩtie mũndũ wa nakũu Elgeyo Marakwet. Nĩ waciarĩte twana tũigana? Tũtatũ. Rĩu maigana atĩa? Nĩ andũ agima. All right. Na ndĩrenda kũũmĩrĩria andũ othe arĩa mokĩte haha gũka gwetha andũ ao thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Tacio maima haha megũkĩte gwetha baba wao ũcio gwĩtwo Igeria. Igeria orire mwaka-inĩ wa 2004. Igeria gwĩciria ũrĩ tondũ kana gaciarĩtwo 2004 gaka rĩ gaka ke haha rĩ nĩ kĩndũ 2009 ũcio no ekuoneka agĩkorwo nĩ ũyũ ũrorire for 33 years na mũthenya wa ũmũthĩ haha. Ndenda kũũmĩrĩria arĩa othe megũkĩte na arĩa mekũu mũciĩ that it is possible andũ anyu meho na memuoya na no makoneka. Githĩ tiguo? Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Mr. wa Ng'ondu. Yes. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ kanua nĩ kĩgekire? Rĩu mũthuri ũyũ kũringana na ihinda rĩrĩa okire rĩ thutha wa gũkĩmweterera nĩ agĩũkire na arĩkia gũka rĩ niĩ ngĩigua kĩario ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra nĩ kũrwara. Ngĩmũria ũkĩrwara kũ? Rĩu akĩambĩrĩria kũnyonia kanua. Niĩ ngĩcoka kũmũrora kanua rĩ rũrĩmĩ nĩ ta rũrĩ rũimbu. Rwahana ta rũrĩ rũimbu rĩ ngĩona ndĩmũtware thibitarĩ. Rĩu ndĩmũthiũrũrũkĩrĩtie ngahũrithia mbica ici cia gũkũ. Rĩu ndagĩka ya mũico ndĩrerwo ahũrwo mbica ya kĩrĩa ndĩraiguire gĩtwanganĩra ngandũ na arĩa amakĩnjia atĩ nĩ wa mwĩrĩ wothe no arĩa manjĩraga atĩ ahũrwo raini ĩno ũguo. Ngeciria na thĩna haha mũmero-inĩ haha ũũ. Na agĩkwĩra thĩna ũcio akoretwo naguo ihinda rĩigana atĩa? Nĩ akĩnjĩra nĩ ihinda rĩa mĩeri 10. Ihinda rĩa mĩeri 10? All right. Na it's a very sad story. Mũthuri ũyũ nĩ arakĩonekire no arakĩonekire ena thĩna ũcio wa rũrĩmĩ kũimba. Nĩkĩo ũraigua githĩ tene ndaragia wega?
wega biũ taniĩ ndarĩ thĩna na ithuĩ tũkũhoya Ngai amũhonie no Ngai nĩ wa gũgĩtũteithia na nĩ njũĩ nĩ akũhona no ũndũ wa bata nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Stacy andũ aya mokĩte mweri wa last year mokĩte kĩrĩa 2 years ago na thũtirĩ twanoga gwetha mũndũ ũyũ koguo ndĩrenda kũmĩrĩria rĩa Stacy manakorwo gũkũ mũndũ agakue ngoro rĩu ta he mũthuri nake uma haha nake gwethaga mwana wa sister yake moranirwo nake 1952 no ekuona nake tondũ nĩ hĩndĩ ya bara baba wa magĩthiĩ nao Mũrang'a no tũkũmona so rĩu ra tũkuga Ngai ateithie mwana mũthuri ũyũ tũkĩmwĩtwo mũthuri na tũkiuge mau mahanĩkire rĩ mũndũ tũmwĩtaga Mũcemi mau mahanĩkire ndũkamake Ngai kĩndũ kĩa mbere wambe ũhone wahona rĩ mau mangĩ Ngai nĩ ekũndini namo rĩu nĩ ũhotaga kũrĩa kũrĩa nĩ kwĩna thĩna mũno tondũ raingĩ ona kaingĩ anyua cũrũ rĩngĩ okorwo nĩ kamũgate nĩ kabofuru okorwo nĩ irio ciagĩa gacumbĩ ona kanini ndangĩrĩ okorwo rĩu mbica mũrerirwo nĩ mbia cigana mbica ĩyo rĩ thutha wa kũrĩa ndĩratũmirwo rĩ nderirwo nĩ ngiri 22 na nĩ ndamũhũrithĩtie ngĩa ciringi 8,000 ĩgwĩtwo atĩa mbica ĩyo ndũreke ndehe maratathi na rĩu ona athiĩ no tũgwĩka atĩ ngwĩciria no wega no ahiũkire na ihenya na nĩ harĩ mũndũ wokĩte haha kũgũrũ gwake kwarĩ na thĩna aingĩra Mirere no nĩ acoka ima ona nĩ studio nĩ ima athiĩ aingĩrĩte studio no wega no acoka na mũndũ warĩ haha warĩ mũrwaru kũgũrũ wĩho kũgũrũ gwake na nĩ kwanungaga ũrĩa warari na he mũndũ waigĩte nĩ egũthondekithia mũndũ ũcio na o mũndũ ndiĩ no wa US kana wa UK akorwo nĩwe njĩra tondũ nĩ waigĩte ũguo mũndũ ũcio tũmũthondekithie haya no nginya tũmenye ũhoro ũcio na rĩu nake ũyũ tũigue na hangĩkorwo he mũndũ ũngĩenda kũrũgama na mũndũ ũyũ mbica yake mbica ĩyo mũnjĩre aya karehe mũcere ũcio mũndũ gwĩtwo mũcere wa Jamii Pishori Rice ũcio nĩguo na ũyũ ngũcoka hĩaya rĩu mũcere nĩ ngũcoka ndĩmũhe mũthiĩ mũndũ ũyũ arugĩrwo mũthiĩ mũruge wĩgiĩ gũkũngũĩra gũka hamwe gwa bamĩrĩ ĩyo ithe tiguo aya nyita mũcere o mama we no ũrĩ gũbanga maũndũ macio rehe nyamũ ĩyo ndore na nyandĩke na thutha mbia rĩu mbica ĩno kũratuĩka nĩ ya ciringi 22 nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora tũmenye nĩ atĩa no ũndũ wa bata nĩ atĩ angĩkorwo he mũndũ ũngĩenda kũrũgama na mũndũ ta ũyũ tondũ rũrĩmĩ rwa mũthuri ũyũ rũihũrĩte kanua we ndona handĩkĩtwo immunology and molecular biology rĩu ndĩrenda tũmenye mbica ĩno exactly ĩtagwo atĩa ĩyo yandĩkĩtwo rĩthiti-inĩ ĩyo this is MRI oval cavity and with biopsy of the mass na nĩyo koguo nĩ MRI oval cavity na biopsy rĩu koguo yothe rĩu nĩyo ĩroka 22,000 niĩ nĩ njũĩ na kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka no ngari nĩ tũgũkorwo na copy tũhũre mbica nĩ njũĩ he mũndũ ũkwĩrutĩra kana mũthenya wa Saturday ũkerutĩra mũthuri ũyũ ahũrwo mbica tũmenye nĩ kĩĩ no ũndũ wa bata nĩ atĩ mũthuri nĩ acoka mũciĩ that's our main agenda nĩ acoka mũciĩ na ndangĩhota kwĩyaria oige nĩ kĩĩ gwathire nĩ tondũ rũrĩmĩ rwake rũiyũire kanua but we thank God no ndĩra wewe ibange ro rĩu ũingĩre thĩinĩ wa Sokomuru tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia rĩu hũra *292# hũra
292 hash kwina TV kwina thimo riko duthi na shopping voucher star 292 hash right now. So kidu gigwitwo leu bei ya kuhinga ni kuhinga turahinga star 292 hash. All right, leu ri mundu Mr. Wangondo mucoke na mucie ngai amumenyerere na nijue ngai ni akuringa kiama he kaundu ge gwikika. Thank you. Ya mwazi madama ito na mathira ngine ngatho twacokia tondu wa wira uria mwega murutite amani nyari mena no ngari niguo ibio mutuhoyagire ngai tumuhoyagira muno tondu wira twa muhuthu. Thank you and God bless you.